rimwe mugumo wagwa ni gwatuikaga andu maikare thi especially bururi uyu witu gwa andu maracokaneria na guku kiambu no nyende kuga tori atwerwo ni athuri haha ati ni kahinda ka andu aitu aguku na bururi maikare thi na matigacoke gucokaneria tuone njira iria ikuhota gutuma tuthie na mbere na tuteithike.